DCSK ni tukoretwo twina mibango kana programs cia kurora bururi na ni njugite tukoretwo ku miaka igana rimwe. Wa mbere ni ati kuma 2019 ni twarorire structure ya population ya Kenya ile tuta population pyramid. Warora twina ciana nini no anake ni ningi ni twitaga youth bulge. Okay. Tondu riu marorete 20 million aria me thiini wa age ya kuma 18 to 34. Acio ni andu ingi muno. Na acio nio ona marikutagwo guthii jeshi ni guthii borithi kuri acio nio marutaga wira bururi wakagwo ni Gen Z acio the younger people. Twarora uguo tukiuria atiriri bururi ri ukuhota atia kuhe kwetha njira ya kugacira kana kugia na prosperity uhuthirite andu aya mena hinya na meho nigetha marute wira na make bururi. Na twarora mabururi maria mangi ta Korea, Singapore, ma twitaga East Asian countries tukiona ati makuritio ni mbeu njithi uria mahotire kumihanes. Na thiini wa bururi wa Kenya ni kuri mubango witagwo the roadmap to the demographic dividend. Ni policy ya thirikari over 10 years. Na yaugite thirikari no nginya invest in governance, invest uhoro wa gwetha mawira ma mbeu njithi na biashara ciao, invest in wa githomo nigetha andu othe makorwo mari atho to increase literacy level na uhoro wa health. Health iyo ni government policy. No twarora thiini wa uria thirikari ireka tukona ati ireka mugaru na document na policy ciayo. Okay. Uguo niguo ithue ta DCSK tugire atiriri ithue tukurugama na policies iria irateithia andu mbeu njithi. Oko ni githomo ni tukwariria githomo. Mbeca cia rutwo githomo-ini ni tukuga itikarutwo. Oko ni health kwa ina program ta Linda Mama iria cieteithagia tondu mbeu njithi nao ri na no maraciarana. Sure. Ni wega muno makaheagwo program cia kuma support uhoro wa participation in governance. Uguo ithue ta kanitha gutiri hindi tungieherania na mbeu njithi tondu acio nio muthigi wa kanitha me makanitha-ini maitu twina programu-ini ciao na ministry-ini icio na ni tumathikagiriria. Uguo turona ati thirikari yo nio iremetwo ni guthikiriria mbeu njithi igue mbeu njithi irenda atia. Mbeu njithi irenda mawira, irenda health, irenda education. Wa keri ithue ni tuthikiririe mbeu njithi na tukaigua uria marenda na noguo marenda noguo na ithue turenda. Wa keri ni kuga ati riria mirugano yambiriirie yari horo wigie finance bill. Sure. Na ithue ni twathiite bunge tukauga finance bill ti njega tondu ni kunyita mu Kenya mumero na tutiaiguirwo bunge kihitukia watho ucio. Tutire tuona ringi bunge ikihitukia watho riria kwina public maugite watho ucio ti mwega. Tondu watho hitukagirio ni andu acio mahitukagirio watho ucio. Uguo riria gwakinyire hau ithue ni twanyitanire na mbeu njithi tukiuga watho ucio ti mwega na Kenyans no maugaga ti mwega. Ona ma MP mamwe twamariria mauga watho ti mwega no ni kuhitukia ni twakionire kwahanikire. Na ithue ni twathire na tukiaria na munene wa bururi na tukiuga ndagacaine finance bill. Ni ukuririkana ona twari State House muthenya ucio asainire wa marwa make makuga watho ucio ndukake atia tukahitukio. Uguo tukirikio uhoro ucio. Uguo ithue tutirona thina uria ciari makoretwo naguo uhoro wa ureri wa ciana. Ciana citu ireretwo na njira modern. Ni ukuririkana ithue gatonye ithue ni twahurirwo muno ni arimu. Tweragwo tukome kifudifudi tukahurwo iboko kahurwo muno. No watho ni warehirwo ni thirikari ukiuga ciana itigacoke kuhu ciana riu itihuragwo ni kwaririo ciaragirio. Uguo ciana ici ikurite kwanjirie cia kurire hindi no ya free primary education, free secondary education makurite matari colonized.
ithuĩ twarĩ colonized, ithuĩ aciari twahũragwo nĩ mũciari, tukahũrwo nĩ mwarimũ na tukahũrwo nĩ neighbor. Ciana ici ikoretwo ciĩna freedom na ikahota gũkorwo atĩ nĩ irarĩrio na nĩ irakũra na nĩ ciũĩ mĩhaka yao na powers iria menacio. Ũguo tũtingiuga nĩ aciari mena mahĩtia na tũkuga atĩ ciana ici rĩ tũmahe kamweke tondũ kĩhoto kĩrĩa maretia rĩ ti mĩtugo mena mĩũru tondũ ũguo iga matiahũrirwo nĩo macinaga macukuru sometimes kahinda karĩho gũtuĩkaga nĩ generation ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũiguĩrwo tha tondũ ithuĩ twarĩ colonized. Okay. Tondũ ithuĩ twathire through violence, ithuĩ twarĩirwo na violence, mũciari nĩ violent, mwarimũ nĩ violent, cifo nĩ violent, wathiĩ borithi nĩ violent. Ũguo rĩu rĩ nĩ kũ-reset tũra-reset. Ciana ici itingĩhota gũkũra ũrĩa ithuĩ twakũrire. Okay. Na atongoria rĩ marenda kũrora Gen Z na lenses ciũrĩa o marerirwo. Gũtingĩhoteka ũguo. Koguo tareke njũrie kĩrĩa gĩkĩ direct. Nĩ mwanyitaga mbaru maũndũ maya ma Gen Z kumĩra bara mĩrũrũngano? Nĩtuge atĩ rĩrĩa twathondekire katiba na tũgĩkĩra article 34 tukiuga atĩ ũngĩigua wĩna kĩũndũ onawe wĩ mũteti kana wĩ Mũkenya no ũrũrũngane unarmed and peacefully. Watho ũcio wĩho na tũkĩwĩtũkia. So kana kanitha nĩra support Gen Z kana ndĩra support rĩ Gen Z mena haki yao. No ithuĩ ta kanitha nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao na tukona atĩ mena haki ya kũrũrũngana nigetha mahote kũiguo tondũ matiraiguo maga kũrũrũngana. Mathire nginya parliament he hĩndĩ maroigaga megũthiĩ nginya State House still mĩrũrũngano-inĩ. He handũ mwakinyaga mũkoiga nĩ mũrarũrũngana mĩrũrũngano o tiga kana mwamenyitaga mbaru up to what point? Nĩ tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩrũrũngano na agenda iria Gen Z marĩ nacio twacirora ciothe there are about 14 demands iria Gen Z marĩ nacio. Okorwo nĩ ũhoro wa ungumania ũninwo, ũhoro wa abduction ũninwo, ũhoro wa torture ũninwo, ũhoro wa kũragwo nĩ borithi extrajudicial killing, ũhoro wa gĩthomo gĩkĩrĩrwo hinya, ũhoro wa afya programs cia afya ciĩkĩrĩrwo mbeca nĩgetha mahote gũthiĩ thibitarĩ na gũthondekwo. Maũndũ macio mothe gũtirĩ mũndũ ũngĩmabinga. Okay. Ũguo mũndũ ũguo andũ othe a Kenya na nĩ wonire andũ othe a Kenya nĩ ma supportirio ũhoro wa kuga atĩ onokorwo nĩ finance bill ti njega na ũhoro wa gwĩkĩra magoti macio ti mega. Ũguo nĩkĩo tũrauga atĩ mĩrũrũngano rĩu nĩ yacokire ĩkĩingĩrĩrwo nĩ ateti makĩhota kũingĩria goons. Tunaona goons imwe thĩinĩ wa maandamano maya maraheo protection nginya nĩ borithi. Tukona atĩ rĩu harĩa demonstration ikinyĩte nĩ ikoretwo cingĩrĩirwo mũno nĩ ateti nigetha mahote gũtomithia ũhoro wĩgiĩ demonstration. No tũririkane atĩ ũrĩa tugire kĩhoto na uma gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kweherio rĩrĩa ũkĩrĩte na kĩhoto kiunaga na ũtamũgete. Na nĩ wega mũno kũririkana atĩ ona 1990s niĩ ndarĩ university 1990s rĩrĩa kwarĩ na sabasaba na 899 ona hĩndĩ ĩyo Gen Z no kĩrĩa kana andũ arĩa marĩ ethĩ hĩndĩ ĩyo rĩ no maumĩraga no matioragagwo ũrĩa maroragwo hĩndĩ ĩno. Moi ndoragire andũ aingĩ ũrĩa thirikari no yũragĩte andũ aingĩ makĩrũrũngana. Ũguo nĩ kĩndũ tũreũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mĩrũrũngano ĩkorwo ĩ peaceful. Tondũ mĩrũrũngano ndĩgũthira na katiba tutiracenjia. Wa kerĩ ihoto iria irarũĩrwo nĩ ihoto ingĩhota gũkinyanĩra andũ mangiunanĩra njũng'wa. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ pressure ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa street nĩ iganĩte. Reke rĩu andũ maunanĩre njũng'wa mauge atĩrĩrĩ haha tũgwĩka atĩ nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. President hĩndĩ arorotete kanitha hĩndĩ ĩrĩa aragia maũndũ marĩa mathũkĩte nĩ oigire civil society akiuga honge imwe citarĩ cia bũrũri cia nanja no he handũ orotere kanitha akiuga kanitha onayo
nä bä actually gire nä mwe itumite maundu mathuke ni undu wa kuoneka kenyita baru maundu maya ma mirurungano ya Gen Z. This accusation ya president ndikimenya uria minaga na kuga ni turaunga mukono tondu uria kanitha irauga kanitha iraria kihoto. Jesu augire you speak the truth and the truth will set you free. Kanitha ikoretwo ikiaria kihoto na okorwo ni maundu maria megie mirurungano ithu tukoretwo tukiuga mbeũ njĩthĩ na right ya gwĩka atia ya gũthiĩ mĩrũrũngano na kuga maũndũ marĩa marauga na matikarathwo na matikae kũgirio gwĩka mĩrũrũngano. Wa kerĩ nĩ atĩ mathikĩrĩrio. Na tũkoretwo tũgĩsuggestia thĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ũngĩrora makanitha maingĩ nĩ tũkoretwo na services okorwo nĩ andũ arĩa moragwo tũkahota kũmathika na tũgacokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha tuote kumathikiriria na kuigua atiri ni ki giki marenda tondu ici no ciana citu no ni our brothers and sisters. Oguo kanitha ndiagirwo kublamwo kanitha thirikari yagirwo ithikiririe kanitha yuri atiriri inyuĩ tondu murathikiriria bururi uria urathi na mbere ri maoni maitu manyu ni mariku ma gutwarithia bururi wa Kenya mbere na niguo turauga ati to ithuĩ iki twagirwo guthikiririo ni andu othe nginya mbeũ njĩthĩ nigetha makorwo thiini wa gĩikaro kĩu na nigetha tuhote kumenya uria bururi ungithi na mbere. Tutingiuga ati ni kiama giki kira support mururungano kana giki kingi to mirurungano ri ni legal ni constitutional. Uguo gu support mururungano ri it's not illegal. Kindu kiria twagirwo ni kwiyuria atiri ni kiki kiratuma andu aya marurungane na tuhote kumathikiriria na kurehe bururi hamwe. Koguo borithi ni wecia ni mahuthirire hinya mukiruku no kuria gya gucokereria hau mweciragia borithi mabatie gwika atia hindi iria kuingiritwo nginya bunge wira wa borithi tutiui tondu ithu turi ahunjia. Uguo borithi no nginya mahuthire their standing orders na maatho mao na nituonete mirurungano igikwo kuruta France wikagwo mirurungano mingi muno no andu matiuragagwo uria maroragwo guku ni macinaga biacara uguo turonire biacara supermarket twarora wega na twaria na andu aria tukoragwo nao on the ground maratwira andu aria macinaga mabiacara mari mikora yarehetwo ni ateti nigetha mathukie ritwa giaki ya mbeũ njĩthĩ. Oguo tutigota ku proof kana oguo ni makana tima no ni turona ati ni possible ati nigetha mathukie demonstration. Ungithoma horo wa protest kuri ara metagwo agent provocateurs okorwo inye murarungana oguo ukarehwo andu atatu ana meguka meke atia maikirie borithi mahiga kana macine kindu kana kiria kingi turona yo ni tactic iria irahuthirwo ni thirikari nigetha mahote guthukia ritwa ria mbeũ njĩthĩ aria mararurungana. Kuria andu maroiga marora maundu uria mahana na uria gukoretwo gukihana andu kunyitwo migwate kuragwo andu angi makoiga ni tucokete mahinda maria metagwo dark days mahinda ma nduma. Ungirora tactics iria irahuthirwo ni borithi wa mbere reke njuge thina uria twinaguo Kenya ni economic and political na ndungicovwo ni borithi. Let me put it properly in English. The problem we have is political economic and it cannot be resolved by police action. It cannot. It requires a political economic solution. Na nikio turetia miario nigetha andu marehe the political solution and the economic solution. Ciana iria twinacio guku ire na mawira ri riu ni turona mabururi maria mangi no kuhinga marahingamira mekuruta kumawira no nginya andu maikare thi na to thirikari iki yagirwo gukorwo kiaria ona ithuĩ twagirwo gukorwo ho na andu aria mena mabiacara nigetha turia atiriri ni atia tungika nigetha biacara citu ciarame nigetha tuhote gwika atia kwandika andu aingi na andu magia na biacara na uchumi witu ugacire tondu tutingirira na economy iria ingi.
na ndarikanirwo nĩ kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie mbere. Okay. Na tutigena president aroiga mathĩna maya ti hĩndĩ moka ona mbeũ njĩthĩ ya kwaga wĩra. Nĩma ti hĩndĩ moka. Kwa mathĩna marĩ ku hĩndĩ ya Kibaki marĩ ku hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. Nona nginya 1960s. Yes. NCSK nĩ yoririe after school what? Ũngĩrora ripoti nĩ ũkĩmona in the internet. To tuonaga atĩ andũ arĩa marathiĩ university kana colleges nĩ anini mũno. Andũ aingĩ nĩ kũrĩra marorĩra kĩ gatagatĩ-inĩ. Ũguo problem nĩ ĩkoretwo ĩho, no gũthiĩ rathiĩ ĩkĩnenehaga. No rĩu tũtingĩkĩũria thirikari iria ciarĩ kuo tene. Thirikari iria ĩkuona atongoria arĩa mekuo nĩo moragia ũcio. Ũguo mũndũ aingĩra riko rĩ, no nginya eke atĩa aruge. Na kwagĩa ndogo no ũrĩguaga nĩ aratindĩkwo unfair. I don't think it's unfair. The pressure is justified. Okay. Yes. So hatirĩ na unfairness. Hatirĩ na unfairness. Okay. Ona ũrĩa ũgoka thutha wake no agekĩrwo pressure. Ndeto ici nĩ irenda kũhũranio ciũke na mwerekera wa gĩkabira na nĩ njũĩ ndĩmuonete. Yes, nĩ wekaga mũno kũrehe ũhoro ũcio tondũ ũngĩrora ciaca citũ kuma 60s nginya 90s ikoretwo ikĩhũrwo thĩinĩ wa ũkabira. Ũgakoragwo atĩ kabira ĩno ĩrahũra ĩno ĩngĩ. No gĩthurano gĩa 2022 Kenya nĩ yahotire kwĩyeheria na siasa cia ukabira. Na ũngĩrora andũ arĩa mavũtĩire ciama iria nene, ũrore kĩama ta ODM nĩ maikĩirio kura nĩ andũ bũrũri wothe. The spread yarĩ very big. No UDA nĩ yahotire gũkorwo na spread nene mũno. Na nĩkĩ gĩatũmire mahote gũkorwo na support nene ũguo? Nĩ tondũ siasa iria marehire nĩ ciarĩ siasa economic issues. Okorwo nĩ kuga no nginya tũteithie mama mboga ahote gwĩka atĩa kwambatĩra na boda boda na andũ arĩa methĩ mahote kũheo empowerment mahote kũruta biashara ciao. Na ũngĩrora na policy ya thirikari ya bottom up economic transformation agenda, it is very well aligned with that promise. Okay. Na nĩkĩo twahotire kweheria siasa thĩinĩ wa mĩrengo ya gĩkabira. No kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaremirwo nĩ implement project policy ciayo na makĩgĩa na demonstration igĩũka deputy president ĩtuĩka impeached. Nĩ tũrona andũ nĩ macokete, andũ a siasa nĩ macokete mĩrengo-inĩ ya siasa cia ukabira. Across the divide. Across the divide. Okay. Warora thĩinĩ wa thirikari nĩ ũraigua andũ marauga thirikari ĩno nĩ itũ na no nginya twĩke atĩa tũmĩrangĩre. Warora mĩario ĩyo nĩ mĩario ĩrarehe uchochezi wa ukabira. Na ũngĩthikĩrĩria Gen Z nĩ marauga o nĩ tribeless na leaderless. O nĩ mareganĩte na ũhoro wa kĩ wa uteti wa ukabira. Sure. Na ũngĩrora ona siasa cia 2022 ona cio nĩ ciareganire na kĩ na uteti tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ waugaga atĩ ithuĩ tũrasupport ũyũ tondũ nĩ witũ. Andũ arĩa othe masupportire thirikari ya UDA mamĩsupportire tondũ nĩ ya promisaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩenda mekwo. Okay. Ũguo nĩ kĩndũ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ kuona atĩ ti magĩtũcokia kũrĩa twaumire. Gũcokia uteti na mĩthingi yake ya ukabira. Na nĩ ũru mũno. Wathikĩrĩria ũkona irumi, ũkona andũ nĩ mararuma mũtongoria na kabira yao. Arĩa angĩ makarumana na arĩa angĩ. Na nginya ũngĩrora rĩu social media rĩu nĩ yatuĩkire almost normal. Na nĩ tũrĩtie NCIC mũno matikae kũriganĩrwo nĩ wĩra wao. Okay. Tondũ NCIC yathondekirwo nĩgetha mũtongoria aria maũndũ mangĩchochea kana mangĩkĩra mbara thĩinĩ wa bũrũri na mĩsingi ya kikabira magetwo na makorio na magatwarwo igoti-inĩ. No tũtikoretwo tũkĩona maũndũ macio magĩkĩka. Okay. Kuonania atĩ twĩgacĩra koru. Okay. Na njuge atĩrĩrĩ Gatonye nĩ tuonete siasa
ta iria ciathakagwo hindi ya 2007 nĩ kwarĩ na mbara njũru mũno na mobilization ya gĩsiasa ĩngĩambia kũhũthĩra misingi ya kikabila oko 2007 yarĩ 42 against 1 42 communities against the Kikuyus or the Gema na tukona 2022 nĩ ahotire kũnyitithania bũrũri wothe na andũ makĩthura mũtongoria ũrĩa wĩkuo wa bũrũri na njĩra ya kuga atĩ tũramũsupport nĩ ũndũ wa policy iria areka atĩa rĩu thaa ici nĩtũrona atĩ tũraigua andũ mareta Nilots me mwena ũmwe na Bantus nao me mwena ũrĩa ũngĩ ũkaigua atĩ ateti nĩ marathiĩ makiugaga atĩ high cousin na ono ũngĩkorwo atĩ andũ nĩ marathiĩ ũguo magatheka mumenye ĩno nĩ mbeũ ĩrahandwo ya mbara ya kũgayania andũ na misingi ya kikabila na no tũria ateti a mĩena yothe matikae kũhanda mbegũ ĩrĩa ĩkarehe mbara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Actually take njoke thutha hanini hĩndĩ ya mũraigua mawoni ma acirika anyu kuma kũndũ gũtiganĩte ngoretwo ngĩona kaũndũ karatindĩkwo atĩ andũ arĩa maraigua mataiganĩire nĩ andũ a kabira ĩmwe nĩo maraigua kaĩ thirikari ĩtarutĩte mawĩra marĩa yeranĩire. Feedback ĩrĩa mwaheirwo mwaiguire gĩcigo kĩmwe kana mwaiguire wĩ bũrũri wothe? Nĩ bũrũri wothe. Ũhoro wa ciĩranĩro iria ciaranĩirwo nĩ thirikari ciaranĩirwo bũrũri wothe. Okay. Na twaria na andũ a Mombatha, twaria na andũ a Nyanza, twaria na andũ a Rift Valley, othe nginya Mũrima marauga ũndũ ũmwe. Okay. Atĩ ciĩranĩro iria ciaranĩirwo itirahinga na nĩ kũigua maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria gũkĩra ũrĩa mareka atĩa maraheo maendeleo kana maraigua thirikari ũrugarĩ wa thirikari noguo no tuge atĩ ũguo nĩguo andũ maraigua ũguo ti atĩ nĩ gĩcigo nĩ bũrũri wothe. Nĩ kũrĩ andũ maraikara na guoya already even as we speak kũrĩ andũ manyitĩte marana ngundi mana maũndũ ũrĩa marathiĩ na meciria hihi 2027 nĩ ahota gũkorwo ĩkĩhĩrĩra riboti ya ataaramu ĩroigĩte maũndũ maya mahota gũkorwo makĩhĩrĩra ũhoro wa guns icio wa gweta kũratuĩkaga ona ciahota gũkanahũthĩrwo kũgiria hihi andũ amwe magakorwo makĩhota gũikia kura 2027. Nĩ mũnyitĩte riboti ta icio kuma kũndũ gũtiganĩte na ũngĩra atĩa andũ arĩa me bũrũri wa Kenya maraikara na guoya? Ithuĩ nĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩheo riboti icio tũkerwo ũhoro wa guns na gangs tondũ tũraririkana ona 2002 gĩthurano gĩũka gwĩkwo kwarĩ na gangs nyingĩ mũno iria ciĩtagwo Njikororo arĩa angĩ ũguo na ithuĩ ta NCSK nĩ twarutire wĩra mũnene mũno ku demobilize gangs icio na thirikari na rĩu nĩ tũrona atĩ urona mũteti agĩthiĩ handũ arathiĩ na gang yake na rĩu tondũ twĩna anake aingĩ mũno matarĩ mawĩra mwanake aheo 200 kana 300 nĩ ekũhota kũruta wĩra ũrĩkũ ũrĩa kũheo ũguo tũmenye atĩ bũrũri wa Kenya wĩ handũ very critical atĩ tũria ateti matikae gwĩtĩkĩra kũhanda mbegũ ya kũgayania andũ na njĩra ya ukabira matika mobilize gangs iria igũkorwo cigĩtuĩka atĩ nĩcio igacina bũrũri wa Kenya tondũ bũrũri wa Kenya ũngĩrora na mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie maingĩ mao nĩ maremirwo nĩ gwathana wega na magĩtuĩka atĩ nginya nĩ megũkorwo na mbara nĩ tũĩ kwĩna mbara nyingĩ mũno na tũtingĩenda Kenya tondũ gũkũ Kenya nĩkuo andũ moragĩra gũtuĩke ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo na mbara terĩa yarĩ kuo thĩinĩ wa 2007 no twende mũno tweherere njĩra ĩyo na nĩkĩo ithuĩ ta kanitha tũrauga atĩrĩrĩ twaga gũikara thĩ twaranĩrie kahinda-inĩ gaka 2027 igakorwo ĩhana atĩ. Okay. Reke tũkũrĩkia na ciũria cia athikĩrĩria aitũ nĩ andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire ciũria namba-inĩ citũ cia gũkinyanĩria hena mũndũ wĩtagwo Wacira wa Spotless Furniture arĩ o kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya Mwaura Upendo arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩrĩa wa Maathai aratwandĩkĩra kuma kũrĩa Nyeri. Actually reke tuoe ciũria cigana ũna na he mũndũ ũroria kĩũria ũroiga ũhoro wa mĩario na twerirwo broad based
nĩ ya ũiguano wa Kenya kamuteteketie broad based nĩ yarehire ũiguano ũcio. Your views on broad based government? Broad based nĩ yateithirie mũno tondũ tiga nĩ broad based tutingĩraria haha tũraria. Ũguo no tũcokerie atongoria UDA na ODM ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩria bũrũri. No matiahotire gũcokanĩria bũrũri wĩ wothe tondũ no tũronire Sabasaba kwĩna maandamano na nĩ kwagĩire maandamano marĩa marĩ kuo ma gũ-commemorate maandamano macio marĩ kuo July 25. Ũguo rũgendo rũraihu rwambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe. Broad based yarĩ ikinya rĩmwe. Kana twaramie broad based ituĩke broader. Rĩu no nginya gũtuĩke broader. No nginya nene yarame gũkĩra harĩa ikinyĩte tondũ kũrĩ arĩa matigirwo matakenete na mataiguĩte atĩ bũrũri wa thĩinĩ wa thirikari. Mũreciria tũnge broad based hihi no ũkĩgĩe na utulivu kidogo? Tianga hatirĩ njĩra ĩngĩ ya kũrehe ũiguithanio thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari no nginya makorwo kana kĩama kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ wa thirikari gĩ siasa no nginya gĩkorwo na njĩra ya kũrehe arĩa maraigua matigĩtwo na kũu nja thĩinĩ. Tondũ andũ a Kenya rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gatonye kĩmakagia mũno tondũ ona andũ arĩa me thĩinĩ wa upinzani nĩ mendaga kũigua atĩ onao me thĩinĩ wa thirikari. Ũguo onokorwo nĩ tũkoragwo tũkiuga atĩ kwĩna upinzani arĩa the government in waiting, conceptually thĩinĩ wa Kenya andũ othe mendaga gĩthurano Kenya makĩoyaga tarĩ mũthako. To ũrĩa andũ mathiaga mathako mũgakorwo mwĩna timu cianyu no mwathaka mwarĩkia rĩ timu ĩmwe kahota. No andũ aya mahotwo rĩ mendaga kũjoin timu ĩrĩkũ ĩyo yahota. Makorwo nao nĩ mahota. Ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe andũ matagĩrwo kũriganĩrwo thĩinĩ wa Kenya. So mũna propose gũkorwo na handshake of sorts? Ithuĩ tũkoretwo tũgĩsupport handshakes ciothe na compromises ciothe tondũ harĩa bũrũri wakinya handũ ũgũtuĩka atĩ tũngĩaga gũ-compromise na kwaria na kũgĩa na handshake kana kũgĩa na consultation. So I am a opposition handshake nĩkĩ maingĩre na njĩra ĩmwe? Tũtirauga ũguo, tũtirauga maingĩre kana maume kana meke atĩ. Nĩ hoite ndanyita. Turenda na tutiraria ũhoro wa opposition na thirikari. Tũraria ũhoro wa Kenyans. Kenyans mendaga kũigua me part and parcel ya thirikari ĩrĩa yahota onokorwo matiamĩikĩirie kura. That's the principle I wanted to make. Na andũ arĩa rĩu maraigua me nja wa thirikari kana makaigua matarathikĩrĩrio na mataraiguo, acio nĩo twagĩrĩirwo kũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mangĩigua atĩ nĩ maraiguo na nĩ maronwo na nĩ mara participate thĩinĩ wa governance ya bũrũri. Haya, thank you Shiro wa Naivas. Opposition nĩ mũrona ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kana tondũ ĩrerwo nĩ agendaless atĩ wĩra wao obsession yao no kuga one term matiraheana anja ya mathĩna marĩa no kuorota mathĩna matekũheana hihi njĩra yao. Nĩ tuge kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda kena confusion nene mũno tondũ thĩinĩ wa katiba njerũ rĩ tũtiaragia ũhoro wa opposition, tũragia ũhoro wa majority party na minority party. Rĩu ũmũthĩ ũngĩũrio Kenya rĩ majority party nĩ tũkiuge nĩ UDA, minority party no tũngĩakiugire nĩ ODM. On paper nĩ ODM na ciama cia Azimio. No in reality ODM nĩ ajoinire thirikari. Ũguo rĩ they are part of the majority party. No wathiĩ bunge no maikarĩire itĩ ciake cia minority. Ũguo Kenya harĩa tũrĩ rĩu rĩ ti handũ ũngĩhota kuga atĩ aya nĩ opposition tondũ na kiugo opposition kĩarĩ kuo rĩrĩa wĩna framework
ya katiba ĩrĩa twarĩ nayo kuma 1963 nginya 2010 ĩtĩo nĩkuo kwarĩ na opposition na leader of official opposition na ona Kenyans makĩaria ũhoro wa opposition ĩrĩ maragia tondũ wa memory ĩyo ithuĩ twoire katiba ya America gũtikoragwo opposition gũkorwo majority na minority na tarĩu majority America nĩ Republican minority nĩ Democrats na nĩ ũkuona Democrats ũrĩa mareka na policy iria marapasu na so on ũrĩa maravote bunge no rĩu bunge ya Kenya thaa ici yothe nĩ atuĩkire part of the majority party nginya arĩa marĩ independent ũguo rĩu opposition rĩ nĩ tuge nĩ tũroria opposition wa mbere matikae gũkira no to encourage tondũ opposition nĩyo maitho ma Wanjikũ kana mu Kenya matuĩke makorwo makĩaria na makĩoneka na makĩorganize na no tũrie ona thirikari matigatuĩke atĩ nĩ marĩ disruptaga mĩcemanio ya arĩa mareita opposition nĩgetha meorganize tondũ tũronire mũcemanio wa ira ũkĩdisruptwo na maũcio nĩ maũndũ marĩa tũgire atĩ mekagwo nĩ mũkoroni mekagwo nĩ KANU tũtingĩenda matuĩke nĩ marekwo democracy thĩinĩ wa Kenya tondũ onao mena right ya gwĩka atĩa ya kwĩorganize no tũramahoya matikae kũjoin arĩa mareta mararĩria andũ nĩgetha magayanie bũrũri na ukabira kana ũteti wa ukabira reke marĩrĩrie na matũhe na niona no njuge ona niĩ toguo mũnene wa bũrũri araugire nĩ matwĩre atĩrĩrĩ mũbango wao nĩ ũrĩkũ tondũ ti wega atĩ mũnene akarũgama kana mũndũ akarũgama akauga atĩ wĩra wake no gwĩka atĩa no one term ndĩngĩteithia andũ arĩa me cukuru magĩa na capitation reke matwĩre atĩrĩrĩ mũbango wao wa gĩthomo nĩ ũrĩkũ kana mũbango wao health nĩ ũrĩkũ wa kũhũrana na maroiga mĩbango yao ĩgakinya maruta ũrĩa wĩho no twĩre andũ a Kenya mwĩmenyerere mũno atongoria arĩa mamwĩraga maũndũ ta macio tondũ ũguo nĩguo andũ arĩa mahenanagia nĩguo mekaga mogaga twarutaga tonye rĩ ithuĩ nĩ tũgakorwo tũrĩa no matirakwĩra ũrĩa mageka ũguo nĩ wega matũhe mĩbango yao na opposition matwĩre ithuĩ tweheria thirikari ya UDA mĩbango ĩrĩa tũgeka neno of course it is too far tondũ twĩ 2 years no nĩ wega onao matuĩke meorganized makorwo makiuga atĩrĩrĩ what is the proposals that they have for Kenya. All right. Mũndũ wĩtagwo Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu aroiga twerirwo SHA nĩ njega gũkĩra NHIF na nĩ ũkũgwetete kaũndũ kegiĩ SHA na he hĩndĩ mathibitarĩ kanitha nĩ ĩkoragwo a major player maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti hĩndĩ mathibitarĩ ma faith based maregete kwamũkĩra kandi cia SHA maũndũ nĩ better na in your assessment mũtaratara wa tene na wa rĩu nĩ tuge makanitha mathibitarĩ ma Mission Hospital ma makanitha matirĩ hĩndĩ marega ku accept arwaru a SHA kana NHIF tondũ rĩrĩa gwakinyire nĩ maremwo nĩ kũrĩha biũ ithuĩ nĩ twathire tũkĩona minister wa health na tũkĩaria na board ya SHA na tũkĩaria na mũnene wa bũrũri nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũserve andũ a Kenya na nĩkĩo tũrauga kaingĩ andũ a Kenya matikae kuga atĩ mĩario ndĩteithagia tondũ mĩario nĩyo yahotire gũteithia mathibitarĩ ma Mission Hospital kana ma kanitha nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũserve onokorwo kwarĩ na deni nene mũno ya bilioni 10 ya bilioni 10 na nĩkĩo twathira tũkauga atĩrĩrĩ ona tũkĩaragĩria thirikari tiga gũka kanitha na milioni 20 tondũ rĩu ũngĩrora gatonye rĩ ithuĩ ta kanitha rĩ twĩna mathibitarĩ na tũheanĩte services worth 10 billion no ũrĩhĩte ngarama ĩyo nĩ kanitha rĩu mũndũ kanitha ĩheanĩte service ya 10 billion rĩ nĩkĩ ateti maroka na milioni 5 kana 20 ona mangĩoka na bilioni 1 rĩ against 10 billion nĩwona kĩrĩa balance
riu tugaga thirikari irute wira uria yagirwo kuruta ya ku finance Okay. uguo ni turona SHA ni yateithirie muno tondu kwari na kateo nyingi muno ciari thiini wa NHIF na kwari cianyitanite muno thiini wa Kenya kuria koraingi muno na ni tuonire SHA riria yokire kateo icio ni ciatuikire disorganized na no tucokerie thirikari ni undu wa uhoro ucio no hamwe no guo no tuge ati SHA ono ria rathi na mbere no ria yarehirwo na mubango uyu wigwete na ni kwagire na ciuria nyingi muno Okay. tondu tuonire nginya cost yari very high over 100 billion No for. ya system iyo na no turahoya ati tondu ni okire thirikari make sure ati thibitari ni irarihwo at least within 60 days Okay. maheana service. Acha tukurikia na kiuria giki na kiurio woni waku wigie mithiururuko iretwo empowerment programs ni gukoretwo na mithiururuko ikoretwo igithiururuko bururi-ini ya empowerment. Mibango iyo ni tukoretwo tukiaria uhoro wayo na twahenire statement tukiuga mibango iyo ni ya guthie kuhaka andu aria maikagia kura. Okay. Iyo ni voter bribery na no turie ciama iria ireka ũguo itige guthie na mbere na micemanio iyo. Okay. Andu a Kenya matirenda kuheo ciringi 1,000 kana 2,000 ona 5,000. Andu a Kenya maroria ati mwana wakwa arwara athie thibitari ni ekuheo dawa ni ekuona ndagitari na ni ekuheo dawa. Andu a Kenya marenda mwana athie university aheo mbeca iria ciganĩire angikorwo muciari wake ndari na hinya arihirwo aheo roni ni akariha thu. Yes. Marenda capitation ciheanwo thiini wa macukuru no uhoro wa empowerment uria ithondeketwo no twende muno kiama kia UDA tondu nikio kireka uguo mwicirie ria keri tondu uguo mureka tikihoto na mbeca icio cikoragwo cikiumako ni voti iriku yaheanirwo ya empowerment tondu thirikari-ini thiini wa budget iria yahitukirio gutire na empowerment program na mbeca icio iraheanwo iraumako uguo no turona u ni wanangi wa mbeca na actually ni undu criminal tondu ni voter bribery. Okay. Na no twende there must be an end to this kind of voter bribery. Tukirikia out of 100 thirikari ya Kenya Kwanza ukiuga performance yayo ongemerete ha Reke ndige kwa kumirate tondu is it so bad? it is very bad. Tini wata kumirate tondu ngirona opinion polls ungirora opinion polls iria ciekuo international na local they are rated very low. Okay. Na ni no njurie thirikari ya UDA tondu mari na a very good story ona niguo tumoragia story iria mweheanaga riria mwethaga gitiri ciathire ku yeah they need to come back and call themselves to order because ndarora andu aria methini wa UDA ni andu athomu na ni andu mangihota gwatha bururi wa Kenya na njira njega ithuĩ ta andu a kanithari we want the government to succeed. We want the government of the day to succeed in fulfilling their promises. No na rire turaria tutiaragia nigetha tutiaragia out of malice or anything. Turagia out of the trust andu a Kenya maheire thirikari ino ati no mahote kwĩĩta kamucemanio na mauge atiriri for once let us do what we promised Kenyans. Okay. So reke tutige kumarate. Okay. Reke merit. Keke tugikinyie hau. Na thengio muno mwiroreri witu, thengio muthikiriria oria ngugwetete tabarira itu muthenya wa muthi guturehete nginya guku kuria twakorwo tunyititwo geni ni General Secretary wa muungano wa makanitha NCCK Reverend Canon Kinyanjui. Tugagucokeria ngatho Reverend Canon na tugikwendithiria muthenya mwega. Thank you so much. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Let's keep talking. Hey, thank you so much. Na muthikiriria mwiroreri tukwendithiria muthenya mwega. Thank you. Ndio ndokora mwana ithiru cine ruru.